hindi arakihoka hwa niguo acoke atonye no umwe wako narikitie gutonya tukambira na kiugo kia mwathani Koherethu 2:26 na andu maranjirire ta thii ucokere ithagumia riria urathomire niguo maranjirire thii ucokere ithagumia ria ira Koherethu 2:26 na riri Kamau ndagakigie Koherethu 2:26 Ngai aheaga mundu uria umukenagia maundu ma ugi na umenyo na gikeno no mundu uria mwihia akamuhe wira wa gucokaniriria na kuigira utonga niguo acoke aunenganire kuri mundu uria umukenagia ndio kama maseno wathoma uguo mwaka uyu Koherethu 2:26 Ngai aheaga mundu uria umukenagia maundu ma ugi na umenyo na gikeno no mundu uria mwihia akamuhe wira wa gucokaniriria na kuigira utonga niguo acoke aunengere kuri mundu uria umukenagia riu tani riu gakenengerwo oroithi Mheshimiwa Keriva karibu sana. Asante sana. Mwega muno. Karibu sana Mheshimiwa Michael Wambugu Wainaina na mubuga wa kuria thaya. Karibu sana hairwo wira. Geithia andu kamera yaku ni wira tambo geithia andu akuria thaya. Okay nwega muno umuthi tuli guku kwa Inoro nyambe ngeithie andu aria monire nwega mahe wira itura rira ritu rio thaya itura riega muno andu nyendete muno andu mautaga wira na merete kwirutira wira ndimwe ni mugenetie muno ngira murerutira wira wanyu na kuiga thayo bũrũri-inĩ witu wa thaya na bũrũri wa Kenya andu thaya ni andu ega mautaga maundu maingi muno mega na meka maundu mega na kahinda kau tukoretwo na inyuĩ tũnyitanĩire na inyuĩ wega muno guthondeka maundu maria twaranĩirie na inyuĩ ma gũkũria uthaya na no hoe tũthiĩ na mbere kũnyitanĩra oro ũguo tukuri itura riu rio thaya haya tukurikinyia itura riu haya rikinyĩtio ni atongoria aingĩ muno na utongoria uhana ihenya ria rikoragwo riria kuneanĩrĩria haria wakinyia ugeka wegega gukira hau urakorie uria harahanaga na ni ndihariirie gwika wegega ndigirire itura riu riega gukira ndarikorire Tajira terere Mheshimiwa Wambugu Wainaina ungigwetwo thaya mundu kiugo kia mbere kiria giukaga ni Mwai wa Kibaki tatuire tu ongetanyaga tuna mubingaro na Njenga matana kiingira ri Kenya mbe gucokie mucii gukorwo uthaya ni ari na president wetagwo Mwai wa Kibaki na ukorwo ari mubunge miaka mingi ni uthaya ni akinyukirie gukira hi matura maria mangi thiina wa Nyeri county no gwire ni horo wa ma uthaya ni akinyukirie gicunje kinene muno na ndiakinyukirie no gukorwo ati no Mwai wa Kibaki gukorwo ati tondu ari mutongoria wa uthaya kindu kiria mbire gwika ni kuheana mataro itua riu uthaya akamba gikira githomo mbere muno itua riu uthaya akinyita andu othe akimonereria githomo kibata agithondeka macukuru mothaya mothe thiini wa uthaya kwi macukuru maingi muno mathondekirwo Mwai wa Kibaki macukuru mega agicoka akionia andu uthaya uria magiuko na gitio na gwire waihura mundu uria thiini wa Kenya ukoretwo miaka mingi muno ari utungata-ini wa andu kana mubunge maita maingi muno ni Mwai wa Kibaki muthuri achaguritwo maita 10 andu aingi matimenyaga rimwe maita 10 ota Kenya riu maita 10 utare ni miaka 50 gucagurwo uti mundu ngi ucagurite miaka mingi uguo achagurirwo Donholm maita meri agithutha maita 8 andu matimenyaga kuu guothe ni achagurirwo maita maingi muno achagurirwo ni kwendwo ni andu na kioneki giake na ati ndaheanaga indo ndoe kuheana niki wani akuragia ni mbeca ni ciake urakiheana ciake hari kiugo tumagira andu magucagura niki to ni marakwenda kugura kiheana indo niki urakiheana indo niki akore marakwenda ako matira kwenda kugu miaka yothe umwe to ni muri coka mugicemania nake na ni gutwira no horo ucio
ndahe tondu no turirania kiuria giki kia mbeca no horo utongoria ri iroranirwo ku miaka yothe nduimire wonete aheanite kanyamu acha ni ndathiruki nake maita maingi muno kumo kindu 1980 kindu na twathiaga ko thaya arikagiria handu hamwe tumucemanio wake handu etagwo Kagere na athiaga na ngari nyingĩ imumĩte thutha agĩthiũrũka mũcabara wake akinya Kagere kĩgwa kĩndetaga mũno kwariria ngari thĩinĩ aumaga nja karũgama hau barabara igũrũ akagwa kĩgwa kĩndaragia gĩkũyũ by the way agia Gĩthweri kĩgwa kĩndaragia Gĩthweri akauga asante sana umefanya kazi mzuri sana tumefugia hapo nimeshukuru akaingira ngari agathii kwenda narikia kampeni ndanatumira mbia andu a mem safara-inĩ rĩ marĩ andũ mahana kwĩrutĩra rĩu inyuĩ mũgekĩra ngari cianyu yes ndakorwo ndĩ ũmwe niĩ ũkĩra ngari maguta ũmume thutha ũthiĩ ũkĩaragia andũ ũthiĩ ũkĩaragĩria andũ na rĩrĩa atarĩ kwĩthĩ tũrutaga wĩra kũrĩa gwitũ Thaya atarĩ kũu no iga gĩthomo agĩkĩrĩra mũno ekĩra gĩthomo mũno ati macukuru nwe ũngĩmonirio Thaya no nginya akona kaũndũ kegeni na gĩthomo development cio Thaya nĩ acikĩrire mũno akoni kilimo nĩ ataraga andũ ũhoro wa kilimo nĩ Thaya hĩndĩ ĩyo iria nithu twatũndegere ingĩgũra KCC nderi itũ Thaya yahingũre mũndũ wetagwo JM Kariuki yaendelire na mũno higo 1969 edegeria ina ngari makĩria ngari komisha gũthiĩ kwendia iria ngari ciatagithirũka kuo iria kahũa gaitũ Thaya kare kahũa kega mũno kare mbeca nyingĩ mũno in fact umenye Thika Green yagũrĩtwo nĩ arĩmi Thaya yothe ĩno ya nĩ ũndũ wa ũtongoria wake mwega mũgũnda ũcio wothe wagũrirwo nĩ arĩmi society Thaya ikahota kũgũra mũgũnda ũcio wothe wa Thika Green society maĩrĩ ngucia no arehe ũhoro wa gĩthomo tondũ ndacerete kũu ngakĩona macukuru maingĩ Mũnyange uguo matũra macio ndanathi nginya Njigari ndanambata kũndũ kũnene mũno kũndũ kũu nĩ ndĩkwĩra ndokĩte gwĩka atĩ maĩ namo rĩ ma mĩberethi gwatuĩka atĩ nĩ ta moneka mbere Nyĩrĩ kũrĩa Thaya kana nĩ Thaya na Teto in fact my mother had matimame mabiliona harambe niwe mai wa Kibaki ayika harambe Thaya gũtũmbirie harambe ma gwĩka atĩ bayo gwĩkĩrwo mbeca maĩ nĩ thirikari ambĩte gwĩka harambe Thaya nĩguo gwĩkĩrwo maĩ yokĩtwo nginya nĩ Sadifu na Seal kũu Thaya agĩcoka tũgĩkĩrithia maĩ agĩkĩrithia maĩ Thaya guothe maĩ ma kũnyua na Thaya guothe maĩ twanyuire harĩa kabere biũ andũ angĩ matarĩ marekĩra maĩ nĩ mũndũ wĩrĩtwo ũtheri wa na mbere mũno na nĩ ndirikanaga maĩ macio harĩa mambĩrĩirie mũndũ wa mbere ndarĩ ho maĩ macio makĩambĩrĩrio ndĩ kamwana kanini hau ũguo handũ hena poster hau ũguo nĩho contractor mambĩrĩirie nĩguo mambĩrĩrie kũmbata gũthiĩ gũkĩra maĩ mũtitũ na maĩ macio nĩ mateithĩtie andũ a gwitũ Thaya although rĩu nĩ marongererwo nĩ andũ metagwo Wasleb na tu Wasleb ndamabure mũno ndamblame county government na county government ikoragwo ĩrĩ na governor women na governor MCA na senator uguo twaugua county government oversight wa county government etagwo senator mũndũ gwĩtwo MCA niwe mathiaga mbunge makahĩtũkia watho Wasleb ndĩngĩhĩtũkia watho mũtambĩte wĩka public participation ĩkagwo nĩ MCA na governor makĩrorwo nĩ mũndũ wĩtagwo senator tondũ senator nĩ wa nguvu ĩyo tondũ wĩra wa senator ũrĩa mũnene nĩ oversight county government ũguo kamera atĩrĩrĩ problem ĩno yothe tũnayo ya maĩ blame the whole county government tondũ nĩwe nĩwe thĩna ũcio tondũ matangĩhĩtũkirie public participation marĩa gwĩtũkia atĩ maĩ macio mongererwo Wasleb ndĩngĩhĩtũkia kwauga rĩu tariff ĩyo nderwo atĩ maĩ rĩu matiragũrĩka matingĩgũrĩka in fact mũndũ wa gwitũ none agũthiĩ gũcoka nĩ makũgũra mĩtũngi andũ macoke rũĩ of which tu warĩ wendi wa Kibaki waigĩte atĩ andũ maige mĩtũngi thĩ rĩu aya marokire magwĩtwo county government maĩ arĩ macokere mĩtũngi-inĩ na atĩrĩrĩ kĩrĩma
Hindi president acerete njura reading ya kuthondekera kanyamu gaka ne karagwa hindi president okete haure na gagucia nginya deputy president yari oho governor akira horo wa president ataingirire horo cio wa tariff kuna merota cio yariti yes ndeto icio president okirioro hau amwirire ata amwirire we kwenda kana ofisi yako chini mogena watu mbadisha mko maji kwa ofisi yako tondu mai ni wa county government hati hadu national government rokiana mai tondu ekra sewage wa ihura sewage otrakera kwa national government na national government mwenye karikia mai we ka hand over yari kesi weje otamathoko ba marako yes makanengero county du county githi kurihia ni besha juku ate kwi besha cia kombeto itondo tarifu ri yongerereka niki yongerereka niguo county on revenue kana ni mathira ma kombeto now guthiite atiriri besha kombirwo cia guthondeka cia gwikira mai maya na gwikira sewage icio ciothe no cia kombwo ri niguo besha irihikiri wasleb ndingithii gwikira besha ro rimwe no nginya ile county government turenda kuongerera mai niguo tuone besha na county government yagire gwita public participation ya kawaida niguo mwore andu itoro kuongerera mai andu metikire kana marege matanaka matanongerera wasreb tatachokera wasreb ri ni era kuongerera mai no ndingiongerera mai itai na ithini ya muingi tumuthi Kenya ri watho no wacenjirie ndungukirwo muthenya mugatiri andu mokire mahere no nginya wite public participation mete mumuri atiri twenda gwiko ni mwetikira mudra weta wagire gwita andu county government na county government etagitikira achoke athie gwakete bunge yake hitukie wasib daudu agikana mai macio ugu turabure wasib turabure county government ni kwa wita mudu gwitwo public participation andu metikira tajira terere barabara nake Kibaki citigire hako baba ni Kibaki ni akire wega muno Kibaki agithurwo thaya kwari barabara imwe tu yarami na rĩrĩa athurirwo thĩinĩ wa thaya aratigio thaa kwenda rami nyingĩ muno na ũkũria mũnene muno wa thaya na to thaya gwike Kibaki atigire rami nyingĩ muno thĩinĩ wa Kenya the whole country na nilio ulilikane 2007 2006 2007 tuweka siasa ri Kibaki aragia development ciake iria kite na akuga barabara andu maguga atiriri barabara ni tukire barabara nari maguga guguo no ciari njake kundu kuingi muno Kenya tondu Kibaki nake etikitie ati barabara uthi wa na mbere ni ukuria wa development cia barabara cia mai cia thitima niguo ukiria mundu wothe ufuri wote gukura na nikirehete barabara icio koguo Kibaki ndacoka kuona tu kanyaka video ro kamwe akiaria gikoyo okamwe muthe na no konie guku YouTube ine gaikarite muno even onare murachamania muri ta thurire niki gituma Kibaki ndakwaria gikoyo Kibaki ari national Kibaki ora muthenya no mweri ndari handu arugamira akiwa nini kiongozi wa Nyeri kana ni kiongozi ni kingpini wa Nyeri guko Nyeri kana kiota ndari handu aririo no muthenya no mweri Kibaki ni athurwo nigo tucoke tunyite jenga ugerio ro riu Kibaki ni athurwo ndagicoka athurwo ri turi guko Kibaki ni acoka athurwo ndachamanirie na ngari cia kuma kwa nyuthaya ikinywa maguta haha moete ngari kuria ate moka ru kugeithia mwana wao mari thothe njireke ate makiheo chai na andu barakwe na ngari ciao undu uyu tondu Kibaki ni maikara na opposition makire ma miaka 10 aturaga erago ni muthamaki no ne athuru haha coka era andu thaya atire thii mabengi mugakombe mbia ndukuona ndatoria andu thaya wega kana uguo niguo mutongoria kaga Kibaki akirio uguo athurwo ri hari kiro nda guthomithia andu na no nyende andu manyita Kibaki ajwedia atiriri ni ndari mubunge wa thaya
riu ndi mubunge wa Kenya uguo andu ndirona gothaya ndirona andu a Kenya akinjira nginya mundu uri kuria Mugegetoni aina Kibaki uguo ndangihota kuhudumia andu thaya atheri uguo ni wa Kenya ngima agitwira riu ri mbeca hati andu behende Kibaki ndaheana mbeca uguo mbeca tutiheana gwo mbeca gwetho ichethagwo guthukuma ithukumagwo uguo ndakwira andu atiriri bengi ri kuo igukombithie mbeca uthi gute biashara agithondeka environment ya kuruta biashara na nikio wonaga kuma Kibaki ria ingirire biashara ikiagira muno andu makimenya guthie China andu makitigwo kunukurwo na irebe makihingurwo makuruta biashara including me o nawe wagira kanyambo hau o nda ndikira natajira atiriri njetereire maitu oho mithoko wathi mbunge gwika atia tondu ndithi ngui kuratuika ati hihi maita maingi andu nimathie magietha utonga we no auga ni mwakirutithia kira na wake gaitu cie no gucoka guthie gwetha utongoria wake wa mbere gucokia thutha ni ngwire atiriri abunge ingi guku Nairobi ndi mateithĩtie muno marite-ini na matari-ini aria ndagĩtinie na kũrĩa mbere ndagora mbere mwaka wa Kibaki 87 1990 ni ndatwaraga andũ kũrĩa Mombatha tũgeke campaign na mũkemani wake tũgĩũkana kĩo ũguo tũgĩkorwo na Maina wa Kamanda 1992 twĩ na Maina wa Kamanda ithuĩ tũtigwithia na Maina wa Kamanda ngĩsupport Maina wa Kamanda tũgĩũka andu arĩa angĩ magĩtweherera nĩguo andũ manjĩraga atĩ we thondekaga makinyi wenda na ũtuĩka kinyi ngĩmani ndikwenda ũtuĩka kinyi wenda gũthondeka makinyi gĩũka ũguo nĩguo angĩsupport Mire Wambui atuĩke ũthaya ngĩmũsupport nĩ athurwo rĩa mbere rĩa kerĩ nĩ agwire Mheshimiwa Mire Wambui akĩnjĩra rĩu nĩ ndagwandi gũcoka gĩthurano kĩu rĩngĩ nomination ya gwire akijira kana ningwera kurugama na ndugame na independent ndiye na in fact ndiye na hard na intention ya kurugama ngimara nginya mbegori family yakwa to ndikitengerera kurugama ro uguo yuka uko nero thingi na family ngimerera gutuka mubunge akijira acha mwathi mubunge ni ukware guthukia biashara ntukuhara ngimara kaigerie ngida na mutimia ngijare makijani sasa ngithie bunge ngithie jambia campaign na ndekire campaign na muno ugiria andu thaa hindu na thigobia campaign ni manjui muno thaya tutwaitwa na Kibaki kuna turaku uguo andu majitikirire waihura na ngiathire thaya after tuithino yatigite kindu about 2 months ndaigirite 2 months ugiathire thaya mweri mugima andu mago mauti Kenya kwa thaya no ndakimekeire and unfortunately that alone murato wa competitor wako na kile accident accident gokiga na sympathy fort that is one okay ageshoka na hulu is a good friend of mine for many years ugo huriria president ruto okira wikira mundu cio campaign uthaya akigura kuhana ayoga kira uhuru kiuge uthaya yako utigitugute yothane giguthi na opposition na independent uhuru no okire ithuĩ tigire 3 days ayoga kiroga mahu arogama mangani ndabye kumugeithia ugo ndagerire njuru ciakwa gwathi hara iguru ugiria ati nyinyi gitinyi mujagurire mundu wa kiama giakwa kia Jubilee mukijagurire mundu wakwa wa Jubilee kero bake kwera riu ndo me ana ko ndahora mu directly amura indirect ndala ko rajamio chakana ndo ndio gati kiama giake kia Jubilee jagurwo ki kuguru gucoka gurugamira gucokio thuru riu ta ugegwa ndo about 40,000 I got about over 30,000 geikara uguo okay thank you ucio ni Mheshimiwa Michael Wambugu Wainaina niwe mubunge wa kule mwana wa thaya Mike mutongoria wa kuma kule Kiambu karibu sana ngwire twi na maitu ri tugunditio mwaki there traffic 1.5 hours on the same spot muhingiriirio murona ici ngituigio kaigio kuma
kuma I think quarter to 7 kijana ugwa kama guru ndio kura gwaterere thegera igirire Tire magoro moto. Karibu sana Mike. Asanti gatho nyingi muno. Otwethi ugo na mbere na dereti muthenya umuthe mwerekera oteti guku bururi-ini. Njo ni tukumenya maingi. Uhoro munene. Niki mam ona bomu bing mngar. Karibu sana. Thank you muno. Pole sana. Unyandikiire. Ndakwira. Ngororere tha anyandikiire university we tha riri. Unyandikiire 8:49. Wakinya hakuhe ndeka 45. Ni. Karibu sana. Koguo ni ngugeretie. Ni ugukirite tena. Ni ndakena ni gucemania na muheshimiwa. No ni nyonire handu ndereba wake hitirie nake amba atahana te kuhingiririo. Ndamenya ucio atengerete to turi acerere. Ora ni ngonire. Ndaiga ucio. Ucio atengerete to ni mucerere tani. Ndamenya uyu ni ekuhiaririria. Nitacokia ngatho. Ndigirikana riria njirigite studio. No ndina hakuhi mwaka kumariria ni maundu maingi muno mekikite gatagati-ini kau no tukire oho ni undu mwathani ari ugiti-ini na riu ni ndiracoka wira na uhe ndagika imwe ngeithie athikiriria aku aria uratumire flyers na magakena ati tondu riu ni njokete wira makanjera ona no ungioka no ngwiragwo ni ambiriirie na nduri urakinya kai wiha ngamenya ndigucokia ni mekunyona screen-ini andu a mucii iritu aitu a maitu akuria kwa uyu metereire screen-ini na riu ni njui ni mamenya ni njokete wira uri andu aingi mamuroraga na njokerie Wanjiku witu ngatho ari kuria na Rumoru tondu aranjira ni tukwetereire na my sister we kuria Nyahururu itagwo nyina wa Mbui othe na atumia aria manyitireire na mahoya ihinda-ini ritu muno ndamacokeria ngatho Theki muno Njenga muthenya wa ira ndioha nindageririe gutara andu aria tugaga andu aria maitite mai wahota kuigua maitwe kuria Kamianda ni anjiraga ucio ni mundu muniarangu na tura identify muthuriti Maina wa Kamanda na turauga rika riu riothe twaria na wakiri Kigano muthenya wa ira ni ahurire thimu na anjira maundu maingi muno no twende kwira athuri othe na amaitu aria mena miaka thiini wa bururi mwiyumirie tumuhe mweke tondu bururi ndungitigirwo andu ethi uria turona Njenga muthuriti Ephraim Maina engineer Ephraim Maina kuria muthuriti Kaguthi Joseph Kaguthi ni andu aingi athuri acio kuria guothe muri no twende mwiyumirie kuria mutigarire muthuriti Mutahi uria niwe riu urugame Mukuru-ini Ndeire ari mubunge wa tene kuria mwena wa Mukuru-ini andu acio mena miaka na amaitu no twende moke awahu akara guciria kirioho othe moke Njenga tumahe mweke tondu kuratuika kwina ngathi kemwe raga thiini wa siasa ni kuraga riri guciria tukobata muthenya umwe Njenga twarira Dr. SK Macharia tumwere riu ri daktari turi muthenya umwe guku twaturo nawe ukawikare thi haha turanie cia bururi uyu urawona atia ni tondu riri Njenga muthuri ukugena kiganda kihano miaka yothe kuba hindi oyothe akinya kugana migunda ya ADC iria na kuria bereri no kuri kaundu kugu mundu wothe wina miaka na tirumi no twende mundu ucio oke twarie nake gitumi Njenga gya gwita atongoria eri ungimarora ri ni andu aniaru na twenda kuga hari itemi hari aguka kana afafa marona mwerekera wa siasa ihana thiini wa Gikuyu-ini na thiini wa bururi kati undu mwega ucio ni undu mwega na tondu acio ni omwe haria tumite na mundu wothe wina history ya haria tumite ni akumenya muno uria ekwira nginya mbeũ ino njithi irenda mawira mbeũ ino njithi irenda gukorwo ikiheo iti vata wa thayo
tondu ndigwiciria nĩ mũkinyĩte mamu nĩ ũndũ ũngĩtiga thayũ na kũmĩrĩria kũnene na kũrora maũndũ na njĩra ngũrani nĩ ũndũ nĩ tũkoretwo na inyuĩ ihinda inene rĩ namba wa niĩ nĩ mũĩ kũrĩa mwena ũrĩa ngoragwo wa kĩama na no gũkũra kana ũrĩa ũkuo ndĩra celebrate ndĩ founder member rĩu ũrakĩnjũria kana ndĩkuo kana ndirĩ kuo kotanagia na Mombatha koguo nĩ wega gũtheria ũrĩ o kĩama kĩa ODM wake nyũmba ũtigĩre mbĩa rĩu na harĩ o gĩtũmi gĩa gũcelebrate mĩaka ĩyo 20 ngoretwo kuma rĩrĩa twambĩrĩirie no menye niĩ ndĩ wa thĩ kana ndirĩ ndathama rĩrĩa rĩothe politics iria ciakorwo ihana ũrĩa bũrũri ũhana niĩ ndirĩ ndathama ngoretwo mwena ũcio koguo na niĩ ndĩna karũgano gakwa ingĩra o andũ aya ethĩ atĩ bũrũri nĩ mũnene kũrĩ mũndũ kũrĩ ithu mũndũ we mwene mũndũ kĩũmbe na tũmaririkania atĩrĩrĩ ona ithuĩ twarĩ o Gen Zs at one particular time twarĩ ihinda rĩu twarĩ Gen Zs arĩa mainaga Moi must go nĩ mwene kwainagwo ũguo hĩndĩ mwe haha Kenyatta rĩu ndĩakĩinirwo thutha hingo nĩ ndaingĩrĩte politics no university mĩaka ĩyo ya 80s arĩ 80s na nĩ ũrĩa kwarĩ kũritũ nĩ ithuĩ twarĩ Gen Z cia hingo ĩyo na no twoigire maũndũ marĩa mareka atĩa ũndũ mũgeni hatirĩ ũndũ mũgeni ngũrani ĩrĩa twĩnayo nĩ atĩ ithuĩ nĩ twathikagĩrĩria na nĩ twetĩkagĩra gũthikĩrĩria andũ arĩa akũrũ kũrĩ ithuĩ na nĩ twarugĩkaga mũkũrũngĩka nĩ twarũngĩkaga jensi aya meho rĩu irĩ ti ciana citũ koguo nĩ tũrama-understand na tũkamathaitha na tũkamera atĩrĩrĩ ona mũgĩka maũndũ marĩa mothe mũgwĩka rĩ mũririkane harĩ bũrũri wĩtagwo Kenya na bũrũri ũcio rĩ tũtingĩhota gũthondeka bũrũri mwerũ ũyũ nĩguo tũkũrangĩra ũyũ wĩtagwo Kenya tondũ ngĩagire kũrangĩrwo nĩ aciari aitũ nĩ marũĩire wĩyathi arĩa marũĩire na marũĩire moĩ matigũtũra tondũ harĩ arĩa maneaga na wacio rĩ maneaga rĩ magĩthikĩrĩria makĩmenya bũrũri ũcio rĩ ndaneirwo rĩ onaguo nĩ ngũnindi kũmenyerera nĩguo ngahandover kũrĩ generation ĩngĩ na tũthiĩ tũgĩthomithagia o generation atĩ harĩ na ũndũ harĩ na kĩndũ kĩu gĩtagwo bũrũri gĩa kũhandover kũrĩ generation icio ingĩ iroka onawe no werirwo ũguo mũthuri ũcio wagweta SK nake no werirwo ũguo nĩ kũnenganĩrĩria nĩ kũneana mũnagĩkũyũ njuga ũkĩrwo atĩrĩrĩ kanya gatune nĩ mwamũkanĩro bũrũri ũhana kanya kau gatune tũngĩrekereria ona ithuĩ ti atĩ tũtigũkorwo na blame kwahanire ũguo mũheshimiwa we wĩha we Njenga kwahanire gũkinya ũũ ũrĩha onawe ũrĩ na party ya kupray koguo meciria macio manyu magũcokanĩrĩria andũ moranie tũrorete ku ta rũrĩrĩ rekenya mũndũ andũ akĩambagĩrĩria kwao nyũmba tũrorete ku niĩ to njikarĩte mĩaka ĩyo yothe ndĩ mwena ũrĩa ũngĩ athuri acio othe wagweta twendũ na nĩ twaragia wega twacemania arĩa angĩ makanjĩra mũbira nĩngwenda gũka kũrĩa nyama nawe ũnjĩre atĩrĩrĩ roho ĩno nyuma ũguo rĩ ũtatũiguaga rĩ warutire kũ na tũkaria ũhoro ũcio no geka atĩa no na tũtigũthũrana rĩu harĩ handũ tũkinyĩte ona ithuĩ tũkamaka tũkamaka nĩ atĩ ici nĩ ciana citũ
na marauga kiorire ndikiorire Gutire waire giotoire. tire waire giotoire ati maharaganie bururi macoka mawake ringi rire tukwaria nao tundu-ini turia twigie bururi ona ria munene wakwa arari muoyo ni marokaga wabici na munene akanjita tugaikara nao boardroom-ini ngamathikiriria nginya ngaya kuigua thithi manjiraga riu guku tukwenda twambe kiondo kieru inyuĩ nĩ inyuĩ mwatumire tugakinya haha riu nĩ ithuĩ tũramburimwo magakĩndarĩria marakara mao ngatake time kũmera ona ithuĩ twarĩ hau no tũkĩgĩa na athuri marĩ na hau mbere onokorwo tũrĩ anini mũno tũtikũmakuhĩrĩria tũrĩ mwena-inĩ wa Gĩkũyũ amwe tũtingĩakuhĩrĩirie nĩ ũndũ wa ũrĩa marĩ giants respectable in the community amũthuri ta the late Michoki, the late Jenga Karume, the former president, the late president Mwai wa Kibaki. Ũngĩthiĩ ngĩgwetaga marĩtwa maingĩ ũguo nĩ tũkũmathikĩrĩria marĩ hanene makĩarĩria arĩa marĩ hau mbere itũ the late Jane Kiano rĩu ngĩgweta ũhoro wa atumia niĩ ngĩmentwo politics nginya nĩ the late Professor Wangari Maathai mangoraga nginya para ndĩ mayor. The late Margaret Kenyatta warĩ mayor wa Nairobi mutumia wa mbere agoka agĩthega akanjũria kairĩtu ndoga kũrora ka mũgathe nĩ ũkũritũhĩire and I had time. Oh yes, I had time gũikara thĩ nao na ndingĩruta wĩra ũngĩ tondũ nĩ ndutĩtwo atĩ harĩ njĩkĩre straw hau harĩ kĩndũ ngũnyita rĩu gap ĩyo nĩ ĩraga gatagatĩ-inĩ ka ithuĩ na generation ĩrĩa ĩrĩ ho na nĩ tũkũnindi gwĩka ũndũ koguo rĩciria-inĩ rĩu rĩanyu niĩ no ngĩgwĩta rĩngĩ ndũkanoge nĩ gwĩka wega ona tũrĩ hau Njenga nĩ tũkũgweta rĩrĩ Mama Ngina Kenyatta maitũ Mheshimiwa Mutahi Kagwe arĩ kuo onake gũciakĩrwo na tũmĩaka ngũririkania ngĩatumia tatũririkania tondũ wanogia maitũ rĩ no ũthire kũmũrekondera mũciĩ no harĩ minister wetagwo Mũrugi we nĩ na harĩ also mũndũ arikare umeona ndakũra hanini kũmũkĩra wetagwo Nyokabi Priscilla no wakwanyu Priscilla Nyoka acio matirĩ okuo no thiĩ ngĩkũririkanagia ona mheshimiwa rĩrĩ Jane wa Kĩhara no ikarangĩte siasa nĩ ikarangĩte onake no etwo mheshimiwa Jane Kĩhara na harĩ o ũngĩ warĩ women rep wa Nakuru wĩtagwo Jane wĩtagwo Mbũgua wa Mrs Mary Mbũgua ona acio no gatha atumia acio rĩ amwe twatigana mĩaka tũgũtigana hanini no nĩ arikĩru ũhoro-inĩ wa rũrĩrĩ na ũhoro-inĩ wa bũrũri mheshimiwa nĩ ndaugwo ũrĩa ũngĩenda kuga ona tũtiga mheshimiwa Koigu wa Mwere nĩ ndamũhũrĩire kwĩ hĩndĩ nderagwo nĩ agandĩte gũcia tũkũmũhũrĩra mheshimiwa Koigu wa Mwere no twende mũno onake oke twari gũcia tũgũthiĩ Njenga tũgĩcanaga mũno atongoria acio ona the fourth Uhuru Kenyatta nĩ mũthuri onake ngwĩciria o kũrĩa angĩtwĩta Njenga no twende kũigua kũgetha meciria make tarĩ ndereti arona atĩa ũrore rĩu rĩ Kĩrĩma tũgwĩtaga Kĩrĩma mũthuri ũrĩ mwe Njenga rĩrĩa twĩ kũrĩa kambe guo tũgwĩtaga Kĩrĩma mheshimiwa Mbũgua Wainaina no kũrĩ meciria mega atĩ nĩguo tau ndĩrakuona wĩ kũrĩa gwaku ũthaya mũthuri ũyũ Njenga nyonaga atĩ ũthaya no kuo ũngĩra mũndũ ũrĩa atarenda kũigua no nĩ agũthikĩrĩria na mũtirarwa nĩ nyonaga ũgĩcera
oro wigie rika inini mukiaria tukamuhe gitio toguo mubinga rwaroiga uguikara kwina njenga wa Karura mario haria kwina rika ringiri ha no mario guku ati no maraigua tu no kwina rika ringiri mbere uguo tuga kanyaga tune ni mwamukaniro ri kiundu kiu gikuo mweshimiwa gikoini giki turona guku thengi muno njenga waihura njenga ngwire ati waihura tabituria ni atiriri tuli haha niki na tumite kuna turathiku tuchokie juo ohara 1982 moya hara kasarani aiki waugire waigire mutipate afira siasa baya maisha baya ivi tuli atongori ivi akwo tukora kuruga buri uyu tubiro temiro imiro rubitu tondu andu bore ngwina ni mbere ya ciana ciakwa uria ngwari haria mucemanio-ini mwana uria akwa ri mucii agukwo uguo ndirauga tondu uguo ndirauga ni ithe urauga uguo uguo ni weka areka Njenga tari uguo muthi kwina mathina maingi muno ma wira ma mbeu ithoje niki marakarite mena kihoto gya kurakara no mena kihoto gya kwirwo gukinyite haniki Njenga ugorora mana 1981 na uthutha ndari mundu munini Nairobi ari njega muno na Kenya ari njega muno uti andu hakite kathaundu kanini thina wa 1982 ndia kwambiria gukati ati ni kwagia na thirikari kugarura uguo gukigia uku Nairobi ni othe ari icio njoro mundu witu Waihura guku othe goti kwari mirango othe ari icio barabara ndungiorio ni mundu okuria kiuria uti mundu kioire kindu kia mundu display yothe ya Nairobi nginya kwa guo yothe ari icio thĩ guti andu hari bagira proof Nairobi ya hana ruraya ya kiro kumara ikinite tu kumple okire andu makiambia kuya indo makero mademura indo cie no akuya TV atware gwake twambiria maandamano hauri tutatiga maandamano Waihura ugoro muthi uyu gucokie riu nembe gutengeria hanini kindu miaka 3 gwena twarikia githurano andu aria mautaga biashara guku Nairobi ri mautaga na assurance ya ati mundu ranginegere indo mundu uri China negere mundu nyamake maido edi na kamuriha ria kwagire maandamano ri muici na kuga kwa ni kurahia uguo cia kwa ndinginegere mundu wa nyamake maido no ambie kundiha cash mundu akoro cash ida higa wira ai gaira kwa dekita na 10 ni mainuka mundu uka ku invest guku ri ona Kenya uri hahana ri raya ni gwiciria maita meri agathi kundu kungi Uganda kana Rwanda kana kuria kungi tukiye kaundu kanini muno tondu kuma 1992 Njenga mundu wetu Waihura siasa twaika siasa umuthi twarikia kuthurana umuthi tubagire siasa rucio tubia siasa rucio tugathie miaka iri riu twabia siasa rucio miaka iri ngiri leo ni ya siasa uguo tutaira miaka igana Kenya nitukubaturia tiriri tukarikia siasa ici cia pura ni puchi Moiga gwathurana umuthi tukabia siasa muthenya uyu miaka iri no gucia tutawira mwaka umwe kwa miaka 5 ri umuthi uyu ngiti siasa umuthi undi gukuhenia Waihura umuthi ugrado igiri umuthi mari siasa indiri tondu mundu auga atiriri next year ni siasa twabia kwifanga riu mundu uria nake mura muyuthiri agutiwira ku buri witu Waihura ukagira ndia tukagucia mwena umwe tutie kugucia gyo kugucia mwena waku ni kugucia mwena waku ndia kuga ati Waihura ugororo muthi mundu wa mugitini arutwo acoka mwena uyu ungi ni hiro na kwero mwena uyu ni hiro wakona andu ake tukagucia andu makagayanwo ugithi kura gwitu rete mai kura gwitu ri andu acio mai kuma andu ga muno yuthio njaragia nao ni no reke mai kono mundu uri mwena uria makurithanio magatwika ndaraca ya kuringa ithu atongoria turinge mwena uria ungi turinga mwena uria ungi tukauga atiriri ndegania katia ni arua tukamahũthĩra
magatukinya mukeheria daraca etwarige marige Itiki. ngugo no grora riu ri ari maguthi moge tuta kana moge wanta andu acio mari hau andu acio nini ni maina rwimbo rũu ruothe no ria ngaingĩra harĩa niĩ kaini thega nĩ aruai ndio no horo ici no hore iro rare bathi mũndũ ũyũ twaihũra gũcokerie na ngwĩre mũndũ wetwo Mwai wa Kibaki ndetĩkĩtie maũndũ macio atĩ mũndũ anegene harĩa akore mũratawe atonwo atĩ Mwai nĩ mũndũ tuĩke mũratawe no munirie ũru wa Mwai nĩ ũrĩkũ mũikaire thĩ nake haha ũguo 1989 ndakwĩrire haha Njenga waithũra Mwai Kibaki rĩa andimotirwo kuma vice president nini ndatumirwo kũrĩ we nĩ mwĩtagwo Kamwanjũ arĩ MCA tuwezi kumkura kũrĩa Avia House Minister of Health Afya House twamũkora tũrakarĩte mũtumĩtĩra thuria gwitũ na andũ mbeca Nairobi na mwanake mũnini itonga cia iria ikomerere cia nyama kia nyama kia mana ka mũgonji ndikimwĩra tũreciria agĩtwara ũguo mwamwĩra atĩa mwamwĩra atigaire na thirikari yo nĩ amweheria gĩtĩ-inĩ nĩ amweheria gĩtĩ-inĩ mũrakarĩte mũno agĩtwara ũguo twĩ andũ aingĩ mũno twahena meciria ma andũ aingĩ mũno na tũkwana wega ũguo agĩtwĩra mwataka itoe kwa serikali Kibaki ndagĩa Gĩkũyũ mũkũ na serikali ingĩ nĩ mnataka niingie tiga ĩno ĩkuo yanyu ĩha tiga ĩno ĩkuo mwĩra matifani Kibaki tũthitũrani matifaru via ũguo Kibaki nĩ aregire na kuga atĩrĩrĩ ndũngĩcindana na thirikari akaugerera kiugo gĩkĩ atĩrĩrĩ ndũngĩoya kanyũyũ karenge mũgumo hau no mũgumo ũrĩ ũkĩra hau no mũgumo okĩire mũgumo nĩ thirikari andũ matimamenya nĩ kuga atĩa ndũngĩoya kanyũyũ ũthiĩ karenge mũgumo you cannot take an responsibility to God cut down victory tondũ rĩrĩ ithuĩ tũramwĩra ume akawena thirikari ĩrĩkũ nĩ ma vice president no rĩu Atua minister atua minister wa health aume ahũra na thirikari ĩrĩa cokera hau atakĩmũria mwĩna thirikari ĩngĩ mũrandwara hĩndĩ mwakire wabici yake rĩ uga ndaragia Gĩkũyũ Kibaki ndaragia no mwamwarĩria na Gĩkũyũ itwa mũĩ ona inyuĩ no mũkwaria na Gĩthweri ũngĩmwe na Gĩkũyũ rĩ Kibaki agũcokera na Gĩthweri kana Gĩthũngũ na hadarĩ handũ andia mũcoke na Gĩkũyũ twĩkima hau twĩgĩthiĩ ona rĩcahirwo cai toni arakanya wa mbere ngire waihũra Kibaki angĩarakarire nĩwe ndakũringaga no akũraga na ritho ũguo kamenya we ucio nĩ arakara ndanakena nenda mwehere wabici rĩu in fact tukĩingĩra twĩria atĩrĩrĩ no atũikurie mũrango haha tukĩingĩra kiuga atĩrĩrĩ na mujue hiyo ofisi iko kazi mingi ko tigoka gũikara ũkũraga atĩrĩrĩ ũngĩona Kibaki ndeka siasa nake ndeka siasa nake rĩ ndamũrumire kuma indo gwetwo nake rĩ nindekeraga andũ ngari gũka matwara Mombatha ngwire maina wa Kamara no akwĩre nginya gũtũma indo ciakwa twĩ nĩ ndĩrĩ Kibaki nĩ gwathana ni dai 100% 92 Kibaki nĩ gwathana yani wa support mũthuri mĩaka 10 aigathana kuma 1989 1987 tukwetwo nake ũguo 1992 ndekeraga andũ bathi ya gwitũ ngamatwara Mombatha mũcemanio atoronoka stadium ngamekera bathi maria makiraga mũgithi wa Kibaki 1992 moinaga atĩa mũgithi wa Kibaki mũgithi ũyũ bathi coast bus ene woginya Mombatha ndũgĩthiĩ mũcemanio ndĩmarangĩte mũno na Kibaki no nginya athane bũrũri ũyũ witũ wagĩre ngĩthiĩ ngĩgũra harĩa Shauri Moyo ngũra damu ithathatũ ngũire nguo ire irumo tuka celebrate next year tukaruga nyama ngũrire andũ a Nairobi nyama Kibaki ahotana Kibaki aisha president ndatigwa thaburia ciakwa hau ai mũndũ wĩtagwo Gaciri ũrĩa wagwĩte kũgĩa ndiramu ĩkoragwo ametaga ndio na ndĩ ndutaga wĩra ũcio mũno twĩ maina wa Kamanda rĩ ndamenya Kibaki no nginya angĩathana twatigwa ndiramu citũ hau no Kibaki ndarumanire nĩ ahotwo no ndarumanire tugĩthiĩ ũguo tukaga sasa hii mambo mngoje wale wakurugenzi wafanye kazi ya wakurugenzi matikiri mawakili ithu tukiotekereza au ti mundu wa ile kwandamana ithui tondu Kibaki etikĩtie atĩ
mĩario nĩ ũndũ wa mũtongoria ũrĩa mwenake tũgĩthiĩ ũguo tũkĩrwa atĩrĩrĩ twacindwo na itinĩkia tũgakinya ngĩacinda tũgĩikara tũgĩũka 97 tũgĩthiĩ gũthurana matibarĩ kuo aca nĩ twacindire mũkĩhotwo nĩkĩo Kibaki augĩte atĩrĩrĩ thirikari nĩ mũgumo tondũ ona gũtarĩ mũregwatirie matiba ndarĩho no mwahotwo rĩu rĩ andũ aitũ nĩ kũmera atĩrĩrĩ Waihũra kũrũno wagĩthothe gĩkanu waka gaitũ gũthũkia andũ mena kũrĩa gwitũ andũ nĩ ega mũno nĩ ndĩga gũthiĩ kũrĩa thaya train na Professor His Excellency Professor Kithure Kindiki tweka ground breaking ya stadium na andũ marĩ ega mũno no andũ aitũ amwe makana atĩrĩrĩ gũkona thayũ mũingĩ mũno ũndũ gũkũ na gũtirĩ andũ thayũ ũronekere gũkũ na ndũ maugire rĩu kũrĩ kwarĩ kĩndũ June this year na gũtirĩ andũ thayũ wonekane mũndũ ũmwe agathiĩ akaheana kembeca ndege ya deputy president igĩtwo kwĩ rũgiri-inĩ about 30 meters kuma rũgiri-inĩ harĩa akomete agathiĩ akaheana kembeca moke mahũre ndege ĩyo na mahiga makiugaga one time na nĩ mũndũ ũrenda gĩtĩ mũndũ gĩtũ watũma andũ aya mathi maikie mahiga andũ aya makithi mahũre thigari nĩ andũ a mĩtugo mĩũru gĩtuĩka ngima andũ aya mangĩongire mũndũ kũmahe mbeca makahũre ndege na mahiga rĩ na mũndũ kũmera atĩ nĩ mathi mũge one time hau rĩ matingĩathire ũguo andũ mathũkia andũ aya nĩ ithuĩ no coki akĩmatigwa agĩthiĩ ũguo rĩ ithuĩ tũrapũrĩra oro ĩmwe ya gũthũkia Waihũra ngwĩre thiaca icikĩtwo gũkũ Kenya kuma 1982 ngoretwo honie kuma 1982 ngoretwo gũkũ ndikamwana kanini ũtabia ciakwa gũkũ ũguo no ngwĩre atĩ siasa ici ciothe twĩkĩte icithũkĩte bũrũri ũyũ witũ ũngĩthiĩ China ũmũthĩ Waihũra kwĩna gĩthurano ona tũkagundo ngĩmĩaka kwĩna gĩthurano no ithuĩ twatuire gĩthurano tarĩ kĩo maũndũ mothe rĩu gwitũ nĩ ndĩmeraga ũũ wandathi thano ona gũthikĩrĩria ngĩmera ndĩmeraga ũũ gĩthurano kĩrĩa mũgathurwo na mũkenda ũrĩa ũkwenda kũmũrutĩra wĩra mũigana nĩ ndi wa mboga-inĩ ti mwega rĩ thure mũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩmũkora mwega ũrĩa kũmũrutĩra wĩra no ngĩmwĩra atĩrĩrĩ Kibaki anjĩrire atĩrĩrĩ tirira wĩikarĩire gĩtĩ wĩra ũcio ũraruta nĩ irokoma gĩtĩ-inĩ wĩra ũrĩa ũkonekana ũrĩa warutire tondũ angĩkorwo ndũrĩ gacĩ ũgũtiga we nĩ bure tondũ ngĩtua kĩna ngari igũrũ ũthonjaga kũrĩa ngari igũrũ no atĩ kĩndũ gĩkaringithanio na hĩndĩ ĩrĩa wĩra-inĩ ũcio no wĩra watu rĩu Kibaki atwĩrire atĩrĩrĩ bata wa mũndũ tirira rĩ gĩtĩ-inĩ nĩ iria koma gĩtĩ-inĩ kĩndũ gĩkaringithanio gũkorwo atĩrĩ barabara ĩyo yakĩrĩrĩre mũndũ arĩ gĩtĩ-inĩ cukuru ĩyo yathondekirwo mũndũ arĩ gĩtĩ-inĩ thibitarĩ ĩyo yathondekirwo mũndũ arĩ gĩtĩ-inĩ thitima iria ciekĩrwo mũndũ arĩ gĩtĩ kĩu nĩkĩo kĩrĩ kĩbata mũno atĩ ona rĩrĩa wakũra nĩ ũkaririkana ũkawekĩire andũ no tiugage atĩ nĩ kurumana mũno nĩ kwanĩrĩra mũno ũcio irathirwo mũthenya ũmwe na itikarikanwo nĩ mũndũ nĩ ndenda kũmenya rĩrĩ ha mam o hanini o njamba ya wĩra tũkĩanjia siasa ĩkĩrehwo thĩinĩ wa mathukuru maitũ rĩrĩa ũkũigua Sonu kũrĩa kũngĩ ũkĩanjia siasa makĩanjia chanting cia dialogue tukiuma dialogue tukiingira kwa yote yawezekana tukiuma yote yawezekana tukiingira must go tukiuma must go hakiingira haki yetu tukiuma haki yetu rĩu ndaigua kwĩna one term kwĩna must go ĩgĩũka nini ĩranyitithanio na one term nĩrĩ tũgakinya handũ tukorwo twĩna wanasiasa mekideire wanasiasa ũguo ũrauga atĩ mũkũingĩra kwa wabici ya the late president Mwai Kibaki akamwĩra na gũkũ gũtikaragwo mũno gũkũ nĩ wĩra ũrutagwo you know nĩ inyuĩ mũgũthiĩte na idea njega mũno no eta mũtongoria nĩ amũ shape ĩgacĩra karĩa mũgũthiĩ ũkompeete na ũyũ ũngĩ nake ndege horerete harĩa andũ mahorerete mĩciĩ kwao athi kũmagĩra atĩ hũrai ndege ĩrĩa mahiga no makirathwo rĩ we egũkorwo kũnene mũno akĩnyua cai gũkũ Serena akĩũragia andũ nĩ muona ũrĩa gũthiĩte kũrĩa gwitũ tũgwĩka atĩa tweherie siasa ici cia marũrũ siasa iria moyetaga siasa ya moto tuingire siasa ya atĩ nĩ kwenda tũrenda andũ aitũ makũre thĩinĩ wa bũrũri ũyũ
nä ndä rakena ngä må thikä rä ria tondå å yå nä må rutwo class A wa mheshimiwa Mwai Kibaki. Nä kå rä student kå rä D no marä kä rathi kä rä kå marä kä rathi kä mwe. Å ndå å rä a wangenia nä atä we araheana a very personal experience na to harä we nä andå moimä te itå ra kaunti ä yo reke njuge kaunti ä yo na nä affectete nginya kaunti iria iriganä tie tondå warora mwena wa Nyandarua nä warutire andå mahana å guo. Å ngä ririkana å rä a warutire CDF act ätagwo atä Karwe na ngä ingä thiä ngä rutaga woka na gå kå mwena wa Kiambu marä o kuo ona Murang'a mahanaga å guo metä kä tie atä niguo niä nyone ha kå rutä ra wä ra rä no må haka nake nä imba wakwa akorwo na space ya kå ruta wä ra onokorwo nä Nairobi ä no na nä mwä Nairobi ndäraiguire mauga nä yanyu na å horo å cio ti mwega reke ngwä re å guo we å raikara na atongoria rä na ndirikaraga mwena wa Kiambu ndiroigua å guo atä tondå ndä wakuo nä må Nairobi nä tå tå raga tå ä nä yao no ti tå tithe makä gä ra harä a 2001 nä guo tå ke 2002 Nairobi yaigä rä irwo metha-inä gå kä rwo mwena å yå tå tigä rei no å yå tå tigä rei nä å horo wa ma mwena å yå nä å neo so and so tondå nä waingä mwena å cio ä kä gayanwo nginya mheshimiwa å cio wagweta Maina wa Kamanda arä ho magä tigä rwo kå rä a må reira andå anyu marä na mabiacara manyu marä na gå tiagä ire ngui na tå rä te ä tå mä rä te kabomura kau no å cio ti å ndå wa gå thiä kwarä ria auga negotiated democracy ni akä rä haha githä towe woiga maragä ria rungu wabici nyåmba ä hingä two ndanjå ä no na niä ndä mwena å rä a maracindana naguo gå kerwo kä bä ra nä itå nä guo starehe we no å thiä rehei andå arä a må kwenda Kamukunji nä neo no aririkana mwicumari å rä a å rikuo nginya rä u kå rä a Ndagureti kaneo wa mwicimua Bethi Mugo nä å horo wa ma Westland kaneo ngumo kana må rehe må ndå å rä a inyuä mwanyu må kwenda rä u nä me tå kå rutä ra wä ra tå rä kä tå rä ithuothe gå gakä gayanwo å guo na nä waigua ndä wa mwena å rä kå no nä ngå nyitanä ra noguo maroiga tondå tå renda thayå nä gä kuigwo gä aku ndä racokia thayå kä rä a twagä te rä na haha nä ngå nyita må thuri å yå mbaru rä atongoria arä a twä nao hihi nä marairana reke ndoiga hihi tondå ndigä koragwo hamwe nao nä marairana makarigwo to å yå rä na gwake nä å thaya rä o irä kå cia Nairobi angä twä ra kana oe atä a kå irana kå u rä gå katå ma mage na ihinda rä a gå ikara thä nyå mba hinge makä aria na gä kå yå matanathiä kwaria na gä thweri kå rä a nja ndiå kana nä å gwä tä kania naniä kå irana kå u nä kuo kå ramå rehera thä na å horo wa 82 rä yakä gweta arä kamwana kanini rä na niä ndarä university ithuä nä ithuä twaingatirwo mwaka må gima tå gä ikara nja nä ithuä twaingatirwo university mwaka må gima tå gä ikara nja mwaka tå thiä tå kahore må twe na twaripotaga gwa cibå na police station tå kahatithio ke ngå he å horo nä mohoi Karanja o nä må rä ribota twaripotaga twice a week twaripotaga niä kä rä gä atå maga njage kå hata police station ya Thika ke ngå he å horo
nĩ tondũ mũthuri wakwa arĩ manager one of the big companies. Rĩu niĩ ndoka ndĩratwara ngari kĩũka ngabanga ngari ngaripoti andũ acio othe nĩ moĩ ndagĩtarĩ. Ngerwo waingĩra ũcaine ũgĩthiĩ ũkaongithia ciana ngoima ngatigarĩ angĩku makĩhata. Koguo thĩna ũcio rĩ nĩ ndĩra understand no ndĩra understand na njĩra ĩngĩ. Nĩ ũndũ rĩrĩa twacokire Njenga thikĩrĩria please na hau nĩho twa sacrifice-irwo nĩ ũremi na ũtongoria mũru. Tanyitĩra o hau ũtongoria ũnyitirwo hau tondũ rĩrĩ Njenga twethe cia kũrĩha igoti. Nĩthi tuiguaga atĩ no mwaka ũmwe mwarĩ nja na gũkĩgĩa na drag yarĩ nene mũno delay. No tũtiũĩ haha atĩ nĩ mwahataga nĩ mwahatithio bũrũri. Nĩ ũrĩhoya icio ngũhe. Ona tũragĩcoka kaka rĩu gĩkĩrĩa tũraikĩria twĩna Mheshimiwa wa Mbogo Wainaina nĩwe mũmbunge wa kũra mwena wa Othaya, Mheshimiwa Mobi Ng'aro na Njenga nderwo twarie na Christine Platt. Na Christine Platt atukinyirie ndũmĩrĩri kũrĩ Mama Ngina Maitũ na Nyokabi na the fourth Uhuru wa Kenyatta. Mere kwĩna athuri makoragwo inoro marenda kũigua ũrĩa ona inyuĩ mũrona kĩ na ithuĩ no tũgĩũke kũrĩa mũrĩ ndeto icio ina Christine no karanja tũkũmwĩra tũhe nyamũ tũthiĩ tũgacerere andũ mena haha icaweri tũkwamba gũikĩria tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya na tũrauga mũthuri wothe ũratũigua kana Maitũ ũratũigua ũngĩenda kũheana history ya bũrũri ũyũ tu twarĩrie na njĩra citũ nĩ tũkorwo na ithe tũkĩhoe mweke bũrũri ũyũ no nginyagia tũũrũnge na arĩ Njenga tũkaririkana ũhoro ũcio twĩcirie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. This festive season, pretty awesome, right? That is so cool, man! And it's lots of fun! This is the ultimate destination for your kids' learning, fun and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right! Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viewsasa.com. Ewama Properties Limited. Thutha wa kwendia mugunda wa Ibirikani Phase 1, Phase 2 na Phase 3 Kajiado County na tukaheana title riu aria twendeirie ni manyitanite magathondeka Ewama Community niguo guthondeka guku gutuike paradise na nikio riu tukureheire Ibirikani Phase 4 na Phase 5 guku ni kundu gukurite na gikiro kinene na no ndagika 20 tu kuma Emali Town na ndagika 2 tu kuma Farayarami. Twina December special offer ukegwatira broti ya 50 by 100 na shiringi 175 mugwanja ithano tu wari cash tuhurire thimo 0720769999 kanochere wa ofisi cito Kiambu Town ugithie na Duberi. December special offer turakuhe kuri migunda itu yothe. Ewama Properties Limited na kesio witu akauga muthingi witu ni kwihokeka. Fine Tune School of Music. Jorua shorutani wa kothi cia wini ta gukunya guitar, piano, violin, saxophone, drumming, DJing, dancing, voice coaching, music production, video production, photography, sound engineering na computer packages. Riu ni turakuhe mweke wa kwigwatira kothi ici na thogora mufashirire. Twina day na evening classes. We nawe mwini tugakurecord audio na video ya gikiro kia iguru na thogora wa muhuko waku. We nawe muciari riu thukuru ihinge mwana waku onake egwatire kothi ici. Uhoro makiria tuhurire thimo 0799001825 kana tusherere mwena wa Kiambu Town ugithie Duberi. Fine Tune School of Music. We are more than just music. Atege keno tagike mwakionire kura-ini mwega na tumba tukione ndi guku mwena wa Matu twita Imara land ino itagwo Shinas Gardens Phase 9 daika 10 kuma Matu Town ukathiga kuonia hakwa onani ni ndigwateire uka bikoni yakwa kiri wendo geti ni wendo rogiri ni kuirige aikarire me guku thitimari cirio guku mairi mario guku onawe wenda kwigwatira ri ni ciringi 200,000 ma 35 tucemanie guku
guku Jumamothi uria na kuo Joska ri twina Sunrise Gardens Joska ukona kuwigwo atire tuhurire namba itu ni 0717444333 Imara Land, shamba kwa wote, title kwa wote. Jega ntwacokereria ndandu makenete ona mwe mundu wetagwo wa Kamau wa uki kuva kuria mwena wa Muranga ni nyendagiria uki wake wa mahugo make wa guthuya ngucia ni ndikurehera umwe he kaundu mamu kugaga utanareki ni wahatithio ni tondu wa uremi ni moingatwo mwaka hua mwaka mugima riu 83 twacokire gucoka mwisho-ini tukiambiriria mwaka aria mari first year makihana ta mambiriria first year ringi aria mari gutiari na second year tondu iyo ri mwaka ni wahingwo aria marikagia ta ithue tugicoka riu mwaka ungithutha kiundu kihana uguo mutino wa kugweta uguo kiria kiratuma gwete uhoro ucio ri ithue twarikia andu aria marire ruo ni mundu ari na ritwa na K tondu Muriuki na Mumbi na Muthoni na whatever ndiramini ku Gikuyu-ini Kamau Kimani nake mwena mundu wina u ciaumite ku aria kuria ngoragwo na inyo murenda kugarura thirikari na ni ithuĩ turahuraga thirikari na ni ithuĩ turendaga kugarura thirikari reke ngwire twapostagwo mundu Kenya kundu atoi ukanoge uinu uinoke na riu tondu hingo gwakiri kwega gutiri andu moragira no recruitment ya thirikari ekagirwo great court ni umutio ithuĩ twathomire rĩrĩa kwari kwega tukiruga tukiaria na hingo yake ya hingo ĩyo thirikari yothe yokaga great court mundu agathie kuria githomo giake kirari tugicoka guka graduation ithuĩ twakoragwo tumite mawira koguo mundu ndarathinia aciari yake ni undu wa thuti ya graduation na gauni na ndui tondu umire na kamucara gaku ona we ni ukuhota kurehe aciari yaku no ngugwetaga hau niguo andu mamenye haria twambiriirie thina ithuĩ turasafa and we are not part of it ritwa tu ritwa riria riambiriirie na ndakwira itegwitigira ni urienda gwita andu acio angi ni magakwira rugano rwa kwao na ni heanaga example ya mundu itegwitigira tondu muthenya uria twerirwo tuthie borithi muthenya wa mbere riu ni ndina twana tunini ngari-ini ngeingirio police station ni anene ni maramenya ndagitari rumu yewe ngiri iyo riu kuria twekagirwo interview ri uria wahuragwo akararama Mheshimiwa Murathe uyu umwe Murathe na ni njui ni arathikiriria David Murathe na tukimuongerera ha wewe ona bo David Murathe ugoko twire wararamaga niki riu ni nyina inire tondu ndiramenya kana ni next tukirwo tumbure kuria twari riria ni ndiaikarire ndagika nyingi no igwe ndina twana ngari-ini na ndagitari ndari ngari-ini no ni ndetwarite no ni erirwo thie ndoima police station iyo ri na ithe wa Murathe ni ndamwe no ndire na namba ciake ri ndathire hari muthuri wetagwo Njogo Kimakia mwene bathi ciari nyingi muno ngimena ni ndoka tondu riri we ni wo kunyita WG mwanake wake ri tuthomaga nake university na ndatiga kuria borithi ni ahuritwo muno na ndingira kurora
muthie mumenye uria hana mutheti Njogo oire thimu hau gwake wabici akihurira WG ithe wa Murathe magikira na riu ri nindakorwo haha ni mutumia wa ndagitari ukai wakairu ri ndirerwo ni nyina wa Githĩnji ati ni atiga kuria na ndari handu hego ikuruka riu kumanagia ni gutheka uratheka ni mundu ahuragwo ni kwetha Murathe ahura ni mana uria ugethugumira mwena uyu we ninywe muti uyu undu Thika police station ya Thika ni ndirakuhe uhoro wa ma riu ni ndakimatigire na Njogo akinjira inuka ni tugukwira uria kwonekire so icio ni ndeto riu agakuhewe mwene okorwo ni akenda gukwira kuma hingo ĩyo truth be told bururi ugiatukana uria watukanire ithuĩ na andũ a rũgũrũ tũgĩkĩrwo mwena ũmwe na ũhoro ũcio nĩ waritũhirie bũrũri tondu miaka ĩyo 10 nginya tukinye 92 bũrũri nĩ waritũhire mũno zogo mukigea ithurano kwagĩa inegene mukigea murorongo ithurano 88 iro muraini uria mukuhi ugacinda uria muraihu kiria tutari tweka ta bũrũri nĩ gwĩtĩkĩra kubanga ithurano ciĩkwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na hingo ĩyo tureka ũguo ri ciana citũ no irathoma ati gũkũ ri bora ũgĩe na mũndũ ũgũkinyĩra power o ithuĩ ri muthuri ũyũ aria ũhoro ndaigua wahutia ngoro yakwa tutiambĩrĩirie ati no ũteti riu nĩ gwatuĩkire nĩ free for all twĩteithie na gũtirĩ mũndũ waragio ũguo aria maria mwena uria witu tukiambiriria go create alternatives cia mathina maria marakora andu tugithoma kinyire twanyuaga mai rũĩ na ng'ombe tutiarwaraga mai matheru eni ng'ombe iranywa rũgongo na nyumura nywa mwena na tugatahana tukainukana mbona rimwe mariruka ta kuria gura one jenga ugirora uyu ninywe no ukorwo mutire ithuothe ni turi njanjo haha nenge haha gutire aciari aitu tondu mwikirite thuti hana uguo matwaragwo Gertrude guthecerwo cindano icio kuo cukuru primary cia kuu gicagio nda cia kwanyu thaya na kuria kungi nyamu ya thirikari la drover ya health yokaga tugana na inita ng'ombe tugathi tũhũri tũcindano na nĩ vaccination ya cukuru nĩ gũtheka ũratheka nĩngũrikana nĩ ndĩ yakwa tũkĩirwo kũrĩa kĩbĩciku primary at least hena mũira mũkahũrwo cindano ta ng'ombe mũkahũrwo cindano no nĩ ũndũ maũndũ mathire mathũkĩte aria hingo ĩyo mangĩahotire gũsave ciana ciao gũkĩgĩa Gertrude gũkĩgĩa private hospitals gũkĩgĩa kũrĩa kũngĩ tũgĩcreate alternatives ũgĩũka gĩthomo nĩ ngũkwĩra na niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa mathomeire irathi cia ndoro okay tũgĩthomera cia ndoro na ndiũĩ kana kwanyu nĩ kwahanaga ũguo nĩ twarĩ mũthenya wa gũthinga nĩ kwari muthenya wa guthinga na guthimi ndathi na aciari magĩũkaga na nyeki ya kũgita kũrĩa igũrũ na mehu eni na ngumba irathi icio tondu gũtiarĩ mbeca bũrũri-inĩ andũ makanyitanĩra wĩra ũcio ũkarutwo ithuĩ twathoma rĩ na niĩ ndirauga gĩthomo nĩ kĩũru tondu ndĩ beneficiary wakĩo mwana wakwa ndangĩthomera kũrĩa tũgĩaka academies tondu cukuru nĩ ciĩkire atĩa nĩ ithũkire mwana wa mwarimũ athomagira primary ĩrĩa arathomithia no ũmũthĩ ũyũ njenga ngwenda ũthiĩ wĩke research mwarimũ athomithagia gũkũ no mwana wake arĩ academy ĩrĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ
kana kaunti ĩngĩ nĩ ũhoro wa ma alternatives icio andũ arĩa angĩ the same country mageria kũmwĩra this is not the way to go tũkamakararia nao makiuga acio nĩ maikare ũguo tondũ ũguo nĩguo menda bũrũri ũgĩatũka kĩ o mũno tondũ maraiga andũ makĩgũtara rĩ na nĩ ũgũta wao na niĩ ndĩrarĩha fees na mbeca ciakwa rĩ na mwana wakwa nĩ niĩ ndatwara Gertrude nĩ niĩ ndĩrarĩha rĩ let me tell you tũngĩheana rũgano rũu nĩ ũhoro wa ma no wone atĩ twathire tweheranĩirio na ũritũ wa mabũrũri rĩrĩa ũrĩta mũthuri ũcio wagweta hau thutha rĩ ũcio ngũgwetete rĩ mwanake wa Moi ũyũ ũragire gũtuĩka senator athomagĩra Kagumo ũyũ mũria Kagumo ĩrĩa ya kwao ithe president ni arĩ vice president nĩ ũhoro wa ma na rĩmwe akĩingatwo okire kũhũrwo iboko metha-inĩ Kagumo ĩyo nĩ ũhoro wa ma Gideon nĩ akũhe ũhoro tondũ itiaragio nĩ kwagagĩte cukuru yĩrũra angĩatwarire mwana andũ acio a hau tene ma-understandaga bũrũri nĩkĩ na nĩkĩo ndĩramwĩra ũguo nĩguo ũhoro ũyũ mũraruta wa andũ arĩa mũgwĩta mahote kũheana rũgano rũu matarĩ na thoni matagwĩtigĩra atĩ bũrũri ũyũ nĩ woimire handũ haritũ makĩũkua na ciana ciao magĩthiĩ nao makĩmakũria na rĩu nĩ makinyire handũ andũ arĩa agũthũkia maingĩra akaro arĩa mũtingĩteithĩka arĩa ona maikaraga ona ũngĩthiĩ kwao kũhana ona rĩu tũikaire nawe haha harĩ ũndũ moigaga atĩrĩrĩ na kũrĩa Nyanza rĩ ndũ acio nĩ mamenyerire thĩna acio kwao kũhana ũguo no Dithemba mekagĩra sofa set rori bathi igũrũ makainũka atĩ nĩ thigũkũ nĩ magacoka nacio ũngĩigua mũndũ kwaria ũguo erĩgĩte Nyanza in the early 80s in the early 80s ũngĩthiĩ ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ ngũrani ya Kiambu nĩ ũhoro wa ma nyũmba ciothe nĩ maturubarĩ matune mũndũ akoria atĩrĩrĩ gũkũ nĩkuo twĩragwo mũgĩcauti gũkũ two term tondũ nĩ one term tondũ nĩ iragĩcautwo na niĩ ngĩiguaga na ndũkariganĩrwo ndĩ wa broad based waigua magĩcauti ũkauga atĩ ngeyũria atĩrĩrĩ twathiĩ na kũu kweri rĩ ona niĩ no thiage kũrĩa andũ marĩcautagĩra ũguo niĩ ngũthiĩ kũrĩa andũ maranyamũkĩra wathiĩ kũu kũrĩra mĩrũgamĩte we ũthiaga maũndũ mothe no marathiĩ na kĩ kwoguo ũguo arutwo a Kibaki na ndũkaigue ũru ndagwĩta arutwo tondũ you are not a student andũ magũcokanĩrĩria atongoria arĩa twĩ nao mamenye ithurano ciarĩka itangĩkorwo controversy ya ithurano gũtirĩ mũndũ ũrĩ wetĩkĩra gũsort out ngũmakie na wĩke research ĩyo ithurano cia Kenya kuma twaheirwo ũhuru iria itarĩ contested iria itarĩ kĩ contested itingĩkinya inya ũrawatara kaũndũ kĩreke tũgatwara na harĩa mbere harĩa ndaca nĩ ngwenda gũkwĩra gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga ciothe mĩaka ĩrĩa yothe gũthuranĩtwo after 5 years twĩkĩte ithurano cigana nĩ kuma 19k 63 gĩthurano gĩtatwĩkire contested nĩ kĩa 1964 tondũ bũrũri warĩ kĩ ũmwe na ona kwahotanwo ũrĩa wahota gũtiarĩ na nganja ithurano iria ingĩ iracokire icio ingĩ ciekirwo thutha ũcio tiga kĩa president kũrĩ members of parliament marũgamaga campaign-inĩ rĩrĩa ĩrekwo mũndũ akoiga we arenda kura ciao cia andũ erĩ nĩ cigaine tigai gũtua mũtigwĩte maũndũ macio na mekuo it's there research mũndũ akoiga nini
Niĩ batairio kura cigana? Igĩrĩ. Ya ng'ania na ndakũhitha rĩtwa. Akoiga ngathu kura ya ng'ania na ng'ania no cio bataire. Na wera andũ kũndũ thire kĩ? Kĩng'ang'a-inĩ. Tũndũ tũu twa rũrĩmĩ rũrĩa ekugaga tũmenyerere. Nĩtuo twarehire thĩna ũyũ. Na kura ĩyo ya mũndũ ũcio acio magwetwo erĩ nĩ maiganire kũingĩria andũ arĩa macokire kũrehe ngũĩ politics-inĩ. Gũgĩtigara andũ anini mũno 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 arĩa maragia ta mwarimũ wake. Ndathũkia. Nĩ kwagĩria tondũ no twathi tũkĩonaga mwerekera ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kuoya. Tũthiĩte mũno wega Njeka. Tondũ nĩjũĩ tũgũikĩria rĩ mũthuri ti Kĩrĩma-rĩ. Tukĩaria ĩno taũni tugaga nĩ ithuĩ ahũri a biacara. Nairobi nĩ itũ. Atĩ na kũrĩa Mũrang'a Njenga njĩragwo nĩ Akamau atĩ monagio kũrĩa Kĩamatawa Mũrang'a Gĩcuka kũrĩa nĩguo thoguo marathũkũma. Barĩa arwathia na kagwetwo andũ acio. No rĩu rĩ Kĩrĩma-rĩ no to advise na Njenga rĩu twambĩrĩrie biacara taũni. Ũguo muugaga Kamũkũnji Gĩkomba na Kũgonge atĩ nĩ itonga cia Gĩkũyũ ikomereire. Tuko mũgaga Njenga ĩyo nĩ tũraga waihũreke ngwĩre biacara irio kuo na biacara mũndũ amenya biacara ũthiaga kũiga biacara nĩ ũndũ wa andũ arĩa maraku arĩa kĩrĩa ũrendia arĩa gĩkũgũrwo customer ile na hĩndĩ ndaigaga biacara gũkũ Kamũkũnji-rĩ kontena igaumire China yokaga Kamũkũnji ndiathiaga Mũrang'a kana Kĩambu kana kũu kũngĩ no mũthĩ mũndũ ũrĩ Mũrang'a-rĩ nĩ aire kontena kuo nĩ arwaga kontena kauti China igathiĩ Mũrang'a gũgĩkora mĩaka ĩyo waihũra kontena ĩgĩonekire Gĩkomba yoneka ĩgathiĩ kwa Mount Kenya akorwo tugĩthiĩ kwa Mũtumba akorwo nĩ handũ ya ĩthiĩ kwa Mount Kenya ũmũthĩ nĩ yakwa ndio kana kontena nĩ andũ aingĩ marehaga rĩu andũ mena nĩ yao biashara ĩrĩa twaruta waihũra gũtibia taguto mũthĩ bora uthi weke research yaku biashara ĩrĩa ni security environment na uria ukwata kuta biashara sorry tatucokerere hau uria wenda kwambĩrĩria biashara aroti kurora ki uria environment ya haraiga biashara environment uria security ya haraiga biashara security no rore kurora igari ni kurakura kare wakurire kuna growth tondu ngithike biashara kuru wakurire ri ni wa riu ugithi aria mwicho-inĩ nĩguo harĩa kũrakũra rĩ andũ magakũra hau tondũ nĩ marathiĩ gwaka na kuma marathiĩ gwaka no gũkorwo harĩa kũrĩa gwakũrire rĩ nĩ gũkũrĩra mũno no athire gwĩka repair ya nyũmba yake no rĩu kũrĩa mwena-inĩ rĩ gũthiaga wakora atĩ kũrĩa mũndũ nĩ araka nyũmba kuma foundation nĩ akũbatara indo nyingĩ arabatara no mũno mwaka ũcio wathira rĩ warire mĩaka ĩrĩ hau mũndũ ũcio agũkua atĩ mũtwe gwĩka repair akora iga handũ ya akona wĩra ũngĩiga wakorwo ndo amĩkawa rĩ ũngĩoria waihũra mĩaka 20 na about 15 years ago 20 years ago mĩkawa ĩrakorwo gũkũ taũni-inĩ today gũtimĩkawa taũni andũ mathiĩ na kũrĩa nja mĩkawa mũndũ mara kũndũ kwĩna rĩera biacara ĩrathiĩ gĩcenjagia waihũra na nĩguo njĩraga andũ arĩa tũhũra biacara nao biacara ũraruta ũkagĩrĩria thutha wa mĩaka 5 ugacenjia kaundu kanini ukareka kindu kingi kieru igutuma mundu aume harĩa nduka ĩrĩa atige nduka ĩrĩa oke kuri buri no ikorwo kĩrĩa wendagia waihũra no kĩo wendagia na no kĩo ũraiga kĩndũ kĩu gĩa covid nĩ andũ angĩ nĩ magĩthi makĩiga rĩu ũrĩikaraga hau atĩ kĩndũ gĩkĩ gĩtirathiĩ let me give example ĩmwe Kamũkũnji ndambĩrĩirie tene mũno nĩ hĩndĩ ndambĩrĩirie ndio kũrĩa Gĩkomba ngĩruta biacara rĩrĩa mambia Kamũkũnji mambia kũrĩa indo na container mũndũ athi China akarehe akone iratũ kana kĩrĩa kĩngĩ arehe wona wendia kĩndũ kĩrĩa wendia mũndũ ũrĩa ũrenda kwendia iratũ icio akakorwo tu ĩmwe kana igĩrĩ ta icio ũrendia agathi nakĩo China akĩra mũchina ngũya ta gĩkĩ mũchina akũria kĩa bei ĩrĩkũ akwĩra wakĩmwĩra bei ĩrĩa ũkwenda nini kũrĩ ũrĩa agagũthondekera similar to that one but not equal quality ũndũ ũmwe no kĩna mbeca nini
wona woka wegitaro kaiga haha ukanyihia bei ule ndahinga Ndahinga. matwani yo maitwana oguo let me vile wa mayura ugiga ndo mbire kamukunji gutiri uri kuona omwe Ni maubire. mamerire makihinga Acio mekuo nĩ mathondeka mbia. mathondekaga ĩ no tie thondeka gutene ndira kwira andu atiriri biashara yako ni ukumiga ri wambe wike mathabu umikare othe ndike mathabu no ndukira wone andu atiriri ni thikari athukia biashara Ya arĩa marauga atĩ nĩ China. hati China wathukia biashara twagurira mu China mundu mwiru arauta 98%. Wewe ke ngurie uthie gwitu thaya gutha kwa akaundu kanini mu gwitu thaya 10 years ago ogathio thaya ri nduka iria irautaga wĩra mwega mũno wa kwendia nguo wa kwendekera kĩgĩitire ndio mũthĩ kũrĩ mũicainĩ o thaya Aca. nĩ nĩkĩ gĩtũmi we warĩ na nduka yaku wendagia andũ mara raini gwaku ũrĩ wike ngĩona ũrĩa madamu nĩendia nguo mũno ũgakĩhingũra haha ikĩhingũrwo nduka 20 ciahingũrwo nduka 20 rĩ kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa gĩkaga harĩ biacara nĩ kĩndũ kĩrĩa margin ikũrũkaga na turnover ĩgaikũrũka waikũrũkia indo igĩrĩ hamwe waikũrũkia turnover na ikũrũkia margin ũguo faida yaku nĩ yanyiha na turnover ĩyo kana yanyiha ũguo indo icio ikũrũka cierĩ rĩ wakorwo wendagia turnover ya ciringi 500 rĩ yoka 200 na wathũkũma harĩ 500 wathũkũma 20% hĩndĩ ĩyo yoka 200 rĩ neo margin yanyiha wakora 20% yoka 10% waikũrũkia maũndũ maigana Merĩ. ũguo rĩ ũkauga niĩ ndendagia mũno tene no tureka mathabu atiriri waikurukirie turnover na waikurukia margin kile kiraturia muno hari biashara na kile tuindele biashara tureka mathabu Megwĩkwo atĩa? mathabu waikwo atiriri urore kile urendia kile uragura na kile urendia urare margin yake biashara mahũthĩro maku maigana atĩa ni either ni gũsqueeze mahũthĩro tondu kile kithukĩtie ni kuhenia ndi biashara ĩno igura na nduka icio ithathatũ Nĩ rent. Kana nĩkĩ? no yuga majini ikuruka Na turnover na ikuruka wĩna thirĩ wa bengi tutana biashara bengi wa igura 19%. bengi ndĩrakũnyihĩria harĩa interest na mũico wa mweri wa kinya bengi korwo mbeca kaho ngĩkũhe ũhoro wa biashara nini wa ihũra ũngĩthiĩ bengi ũmũthĩ ũkuue 100 million ciringi milioni 100 ĩige biashara uthio ukagura stoko ukaire mashelf maku mothe makayura na wakona na account yaku iko thaka muno ukabije kuri haribu please pona interest dudhamiri akura hero waheo rundu ya miaka 5 ri dudhami akaire na nuthu wayo ukore hite 50 million please na interest ukirehwo mwaka uguo ukorwo rihite about almost 70 million or 75 million. Now, haya wakagira thina. Aikorera akudura hota committee interest iri piori. Ukupija kuria stock weriko. Ugithi mwaka wa gatatu ri wona gashia vura ni ati wegetheri. Iyo ni ati wegetheri. Ugiikuruki ogwo ikinya mweri mwaka wa kana ri. Ukare muri kuri hathiri wa bengi. Tondu indo cia faida ni yagire. Ndo bengi no giyomere interest. Interest ni yarire indo ici na principal no ginya wikete Urehe. to ni indo ici ne Cibia bengi. idia bengi icio ide kero haria ide milioni gana no ginya ore no re na interest ukirwa atari gugo gikomba milioni gana wa ihone ya bengi kaundu kangi andu matai mamenya ri mundu anya makema gikomba milioni gana rimwe aige biashara wanya makema milioni gana riri Rimwe. aige biashara ahota kuri bengi please pona interest no andike ma MP macio Atata. yes agora kuri please pona interest Angĩhota. Yangĩramo. tondu riri please poya miaka ugerio milioni gana rimwe ri uriyo ni miaka 5 ri ni 60 ukuri kido about 18 million kido about 18 million per year ni uri hata kuri milioni gana 18 million gani ya mwaka mwe mbele chigana 18 about 1.3 1.5 million. Usually ha principal omweri interest na ugerio interest ya milioni gana mweri hore 15 day no 15 million mwaka
Divide by 12. About another 1.2. So sum total. That is 3 million. Urareha o mweri. Mbia hawa besi kana. Tatwera by the way. Magana mugwanja. Na ihitũkĩte. Nĩkĩo tũmagũria. Mũndũ watiga biacara wathiĩ magana mũgwanja. Mũndũ wa nyama kimari nĩ agire kũheo gĩtĩo kĩnene mũno. Tukwamba gũikiria jenga. Na nyama kima. Tukwamba gũikiria. Ona konde akorwo tũgĩcokeria tũkorwo hii tũgĩthiĩ mwako mwako ya president yari. Ndo wa jukwaa la usalama ngwiciria tuthi mwana ũrĩa ũngĩ tukione jukwaa nyama kima yothe on ke twambe tuthi kũrĩa kũngĩ. Walikuwa na madeni. Kuna watu wengi walikuwa wamekuwa blacklisted kwa CRB. Si kweli? Yes. In 2022 when I took over there were 7 million Kenyans walikuwa blacklisted kwa CRB, credit rating bureaus. Huwezi kwenda mahali popote, huwezi kukopa hii, huwezi kujiandikisha pale, huwezi kwenda mahali gani, huwezi kufungua account kwamba wewe umekuwa blacklisted. Tukasema we cannot continue this way. Nikaanzisha hazina inaitwa Hustler Fund. Na nikasema wale watu wote walikuwa wamezama huko kwa credit rating agencies, let us repair their credit. Today wa Kenya ambao walikuwa milioni 7 waliowekwa kwa credit rating agencies tuliwaondoa kwa blacklisting. Hawa wa Kenya ndio hawa wanakopa pesa kwa Hustler Fund. Hakuna mtu kwa hii mkutano ambaye hana account ya Hustler Fund. Sini kweli? Kwani ni uongo? Si kila mtu hapa ako na account ya Hustler Fund. Kama umelipa ama hujalipa ni mambo tofauti. Lakini account uko naye. Na kama wewe ni mtu ya akili, hiyo account inaweza kukusaidia. Unakopa, unalipa, unakopa, unalipa, unasonga. Na hakuna nyumba yako itauzwa, hakuna unajua kwa hii watu wengine ukikopa pesa ukikosa kulipa wanakuja kuchukua mabati ya nyumba. Wengine wanangoa mlango. Wengine wanachukua ng'ombe. Lakini tumesema tutatembea na wananchi polepole. Today Hustler Fund imekopesha wananchi wa Kenya bilioni 81. Wananchi milioni 2 kila mwezi wanakopa pesa kwa Hustler Fund. Ni mnanielewa? Alafu nikasema na niliwaeleza wakati tulikuwa tunatafuta kura. Nikawaeleza wananchi ili tusizame kwa mambo ya kukopa pesa ya watu wengine. Lazima tuwe na hazina yetu kama wa Kenya. We must build our own reserves and savings as a nation so that we are not borrowing in currencies that when they fluctuate they can put us in problems. Na ndio nikasema we must start by our own savings in Kenya. Mnajua for 40 years tumekuwa na hazina ya NSSF. For 60 years actually. Hazina ya NSSF. Na tulikuwa tunalipa shilingi 200 kwa mwezi. 200. Mfanyikazi analipa 200, employer analipa 200. Hata ile Ũngĩenda kwĩgĩra rwĩmbo rũrũ ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *812 *789# no ririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe.
Ulihisi aje wakati ulipigiwa simu ukaambiwa ati wewe sasa ndio unapewa ganji? Nilisikia mzuri sana. Ulikuwa unatarajia kupokea hiyo simu? Hata sikuwa natarajia. Hii mchezo ni ya ukweli. Sio mchezo. Ni ya ukweli. Si ndio? Nimeona hivyo. Asante sana. Asante kwa kujipanga na View Sasa. And asante kukua kwa mmoja wa washindi wetu wa 50,000. Muthenya wa kana tariki nya wa Dithemba mwaka uyu kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya 3 cia rũcinĩ nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makenyita ũgeni Terry Maina kuma Dhahabuland Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. We mũciari kana mũrutwo ũretha college, karibu Transafric College Thika Town. Kwĩyandĩkithia intake ya January na February 2026 nĩ kũrathiĩ na mbere. Twĩna kothi cia craft, certificate na diploma level ta business management, hotel and catering, barista, hairdressing, mass communication, IT, electrical na motor vehicle engineering, plumbing, caregiver na ingĩ nyingĩ. Nĩ twethagĩra arutwo aitũ mawĩra na attachment gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Twĩna hostels hamwe na irio kwa marĩhi mabacĩrĩre. Ũhoro makĩria tũmarĩtwa rĩaku na kothi kana ũtũhũrĩre thimũ 0722 518 307. Transafric College Thika Town, developing people, inspiring future. Haya, Bragia, ira tole na andũ a Fahari Homes na maranjĩra ngũre nĩ wekire wega nĩ kũmatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athiĩ site visit Kithioko. Ni kama mogakwa na maranjĩra atĩ nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti 4 na aracigũra cirĩ nuthu ĩka. Kai, ateke, ĩka ũcio nĩ umĩra Wow, na we nama. Haya, reke hũrĩa director wa Fahari Homes thimũ wĩigue. Haya, nyina wa Tabrinyo mamoto mari. Okire na akire broti kadhaa na ile kode ya Kithioko. Na by the way nacio ndigaru. Tena ikire hakuhĩ na barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the way sina nginya title. Hora thimo 0704 000 Oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamakis Third Floor T7. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 2045. Wigo, your trusted ride. Tugicokereria Njenga rĩrĩ tarĩ ikereka ritũ rĩa mũico he kaũndũ ma mũhiũ kũgweta na hihi kiugo kĩa mwĩhoko kũrĩ andũ arĩa maratwĩrorera na Njenga twakĩongerera kwĩ icio tuna list njega wa Kairũ kĩrĩa tũmatwĩte mũthuri ti David Mũrathe nĩ oke atwĩre akayaga nĩkĩ marĩa mangĩ macoke gũgwe thutha na ũrĩa kĩonete bũrũri ũyũ hihi kiugo gĩaku kĩa mũico tũgerie gũtiriha Mrs. Mobingaro. Nĩ ndĩramũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa rĩciria rĩu rĩa gũcokanĩrĩria andũ a tene arĩa magwĩtĩkĩria kwaria maũndũ marĩa maritũ andũ matetĩkagĩra kwaria nĩguo twĩyũria atĩrĩrĩ where did the rain start beating us? Na twetĩkĩra gũtuĩka honest with ourselves. Njenga ndakorwo ndakũgwetera effect ya ithuĩ o ithuĩ mwana wakwa ageka standard 8 akagĩa max 280 ngamũtwara Mang'u tondũ kĩrathi gĩakwa mwana ũcio wakwa agĩrĩirwo nĩ gũthoma a national school. We warora kauga, what's the problem? I have got access.
na tutio no guthukia tureka atia turathukia mundu gwitwo Njenga umenye ona ni twakinyire handu na muthuri uyu mumwitage maita maingi to ni murutwo ona ithurano ni tuguragira ciana mbere ni muri mwaigua guo ithurano kana igeranio tukagura mbere na tondu ni akionire mbere ri ni ndekuhituka so tuikare in a sitting tweyurie and how uria tukwihonia thina uyu na wona twambiriria hau ri tutirauga ati tugutherukia nyungu ino ihie na ta microwave but we will have a starting point niguo andu macoke magayane wira ni wira wa muingi uyu ni agitungi need a generation ino jeru hanini gutukira tungitumira nao niguo ma tuthie tunyitanite moko tukeneanagiriria na tondu turi na thomia ingi muno ri mungithondeka plan iyo aya moima makanengera aya makanengereria acio. I am telling you community itu no ihone oria gatiba yeri twatiriri affirmative action ri ne heo miaka 10 na mundu ndakathurwo maita ndakaneo possession yeyo maita meri ni heo rimwe athia athome kuu thiini niguo auma nja agatuika mundu Yusufu ni ndathire yara rita rimwe ni ndwikite useless kuma ndoima kuo nyonago mukije mama Kena Kenyatta ati ni twamucereire ndakira program itari ekuo ni mundu ona ri we standaga alone kou na motion yakwa ndatigire iri open ati mundu uri ungi ugoka ende kumitwarithia na mbere ni ageka atia ni agatwarithia na mbere riu tutacire na mutaguthura amwe aitu tondu riu ndikyo muriugaga ati handu hagweta mubitika bogete mwene ugete ucio ungi urahuruki niguo ndiraruma pole ndio muri wa ndo wito utikaba mwite mwene ndio kana mareke jitaga kana no ni mnyuini muri dikanaga anda ne dutaga wera mwega wa gwika ati wa kumuruta hari na hope ati twetekere guikara na tutikairane tondu kuirana nakuo ni kuraturehera thina asante sana ndeke ngurekerie kamwe tiga kuirana andu ma identify mena talent tofauti uria we wa biashara ni atige gutuika ni we we maundu mothe murie expertise ya biashara kuria angi moe githomo muri na aria angi a media mugika that segmentation ni njega ndiye gicokia ngatho asante sana thegi mutwacokia ngatho na by the way no wega gucokeria o iria mbunge othe a yala akimatwarira mama Kenya Kenyatta handu monaga kabica kanyo kabi hati hano hati taena iratu tairatu na agatwira andu matiui andu maima akunene muno akaja mheshimiwa tarora na ngona na maitho mako thank you muno muthuriti Kirima mheshimiwa Ntwaria na ngucia kwina muthenya Njenga tugweta mheshimiwa tutikaria siasa twali tuhoro wiki biashara twaigua he maundu uraria hihi andu aitu mabati ukorwo makimenya tugithie gutiriha twerekeire kukiugo kia muthuri kuri andu aria marakuigwa ruthiomi ru twai na ithurano ira irakire mbere no twai na guku Kario Ibangi ni turathire turoni uria kurathire na mbere na turaigua uria kuracirwo guku taoni kiugo kia muthuri uria wiragwo atiriri ucio no muthuri kiugo kia muthuri tugithie gutiriha regi muno Waihura ni jikarite guku urio kaida karaihu na muthuri ucio utumai wa Kibaki no gucokeria kwira muthenya mwarugamio twi mathiko-ini ma muthuri murata wakwa about 30 years ago aturie kiuria kibaitori atiriri akiuga
miaka igana kuma umuthi nginya mwana omukue nä nyina ahoroka ndagakorwo bũrũri ũyũ inyi mũraiya indo cia bũrũri rĩ nĩ mũgathina mũtendera kwa Mungu arĩ na gĩthweri twĩkwĩ ndakinyĩte na hinya mũingĩ mũno bũrũri ũyũ witũ Waihũra nĩ bũrũri mũrathime na nĩ mũrathime to an extent atĩ kono twĩtĩkire ithuothe tuge atĩrĩrĩ tweherie marakara tweherie siasa tũgucie mwena ũmwe nĩ ũndũ wa rũciũ rwitũ bũrũri witũ no wagĩre Waihũra gũcorekia history-inĩ ya kuma 1992 rĩrĩa twambĩrĩirie ũhoro wa multi-party gũkĩra gũthuranĩtwo wathuranwo ũrĩa wacinda ageta mũndũ ũrĩa magaikara thĩ makarĩrĩria tũgoka 2027 tũgoka 2002 andũ mathiaga wona twarũa nawe mathiaga marĩkia gĩthurano ũrĩa wacindwo agetwo nĩ ũrĩa wacindana magaikara thĩ tukamona TV-inĩ makĩrĩa ngũkũ inyuĩ mũkũrumana mũgatigwo na na thĩna wanyu rĩu ũhoro ũkĩrĩa haha Waihũra niĩ ngaria cia rũkũ noete TV ĩrĩa ithuĩ twĩhũra gĩthũri mũno na ndaigua ruo rũnene mũno niĩ ndĩ mũhũri wa biacara Waihũra na nyendagĩria mũndũ wo ũguo ndũngĩnjĩra atĩ ndienderio o maitũ haha kana we tũrarĩ we ndĩraria tũtwagĩria mũndũ wothe Nairobi nĩ andũ othe Waihũra ũngĩria Maina wa Kamanda kũrĩgo ndageretie kũmwĩra atĩ ithuĩ tu support MCA aitũ nĩguo tuone gĩtĩ kĩa mĩa MCA tuone gĩtĩ kĩa mĩa ĩndo marĩ makanjũra tũtingĩonire mĩa no ũthiũrie mũndũ gwĩtwo Ndirango ũrĩa warĩ mĩa nĩ ndamũsupportire na arandwa nĩ ndamũtũmire atuĩke mĩa gũkũ Nairobi Waihũra nĩ ngoretwo gũkũ mũno no ngwenda gũkũrĩa kiugo gĩkĩ ngwĩre ũũ 2027 ithurano gĩgekwo no gĩgekwo na William Ruto agakorwo harĩa arĩ akĩdivide gĩtĩ gĩake no ithuĩ gwitũ tũrĩ mũndũ tũrarehe wa kũrũgama na Ruto tondũ mũrata witũ mũthuri Nyendete mũndũ akarũgama agĩkorwo gũthi na watho ũrĩa ũhana ndakarũgama ũguo tũgasupport mũndũ ũngĩ na hau nja wa tũgasupport either way wa tũgasupport gĩthurano gĩathira kũringana na history ya Kenya ũrĩa thiaga kũ Kenya ũrĩa cinda Ruto nĩ ageta mũndũ ũrĩa maikare nake thĩ ũrĩa ũgetwo ti ithuĩ tũtigakorwo twĩho no ithuĩ tũgasupport mũndũ ũrĩkũ tutire metha-inĩ no ithuĩ tũgasupport mũndũ ũrĩkũ etwo magathi maikare thĩ macire kĩndũ kĩmwe ithuĩ tĩga tũgakorwo twĩ Waihũra ngamba-inĩ gũcokithia mĩaka ithurano gĩtwekĩte gĩkĩa 2022 Waihũra niĩ ndĩ mũteti wa ihara nĩ siasa 2022 nĩ twari na President William Ruto na UDA ũyũ marĩ na Azimio tucira Azimio no ODM yacindwo rĩ Raila marĩ na Martha Karua gĩciko gĩtwo gĩciko rĩrĩa Ruto etire Raila rĩ ndetire Martha Karua mũndũ aitagwo nĩ mũndũ ũreka atĩa ũrĩa ũrarũgamaga ũguo ngwĩra mũndũ witũ atĩrĩrĩ ona 2027 rĩ gũgathio atĩa o ta ũguo Ruto ageta either Matiang'i kana Kalonzo no Gachagua ndagetwo gĩciko gĩtwo gĩciko agĩkorwo ndagakorwo arĩ irebe-inĩ ndakorwo irebe-inĩ rĩ ndagakorwo irebe-inĩ rĩ ndagetwo agakorwo presidential candidate agakorwo atuĩke namba igĩrĩ etwo na gĩtũ nĩagatinda agĩtwĩra magathiĩ kambũra makĩria ndũkaigũkĩre harĩa ndĩ nĩguo tũtirihe ngwĩre atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ Mũgĩkũyũ rĩ harĩa rĩ na ndorete harĩa TV ĩrĩa ũrĩa rĩ Waihũra rĩ Mũgĩkũyũ arĩ harĩa thirikari-inĩ ĩrĩa yake rĩu tondũ nĩ wacagũrire thirikari ĩrĩkũ ĩno ya William Ruto na ndingĩra Mũgĩkũyũ aikare thirikari-inĩ arĩkie na Ruto nayo tondũ Mũgĩkũyũ arĩkia thirikari ĩyo na Ruto na hiki ndĩrauga gwĩta mũteti niĩ arĩkia na Ruto 2032 agakorwo athondekeire maica ma Mũgĩkũyũ nginya maica ma mbere Waihũra kengwetie kũhenanagia haha 8.8 million andũ aitũ marĩ Rift Valley nĩ kuma utira biacara makĩrĩithia ng'ombe nĩ kuma rĩ
tutigagua haha tuhena ina kilima haha twenda thayo wa mundu ari futwarika na thayo tuni mwanako ni kwarika na mwanako ni kwaguritwo. Thank you. Tutie kuhenanagia tukihata kilima-ini ithu turendera maku. Thank you. Tuma na mheshimiwa Michael Wambugu wa Inaina na mbunge wa kuria Uthaya na madam Honorable Mudi Ngaru na wakia makia ODM na tuga kwambiria gwita andu aria maitite mai guciria gagucira njenga hau no hena mwehoko na tugucoka twite muthuriti Wambugu wa Inaina tuhure biacara tunanie guthiaga atia biacara ndi ku ici ndigaru thini wa bururi uyu koherethu 2 njenga 46 riu njokere ithagumia riri koherethu 2 46 ruka Ngai aheaga mundu uria umukenagia maundu ma ugi na umenyo na gikeno no mundu uria mwihia akamuhe wira wa gucokaniria na kwigira utonga niguo acoke aunengere kuri mundu uria umukenagia njega tutai kuria ndugu meguthithina no indo icio ciothe tugacoka kureherwo koguo muthenya mwega hwaini tuko tukaria uhoro wigie kahwa tuko tukirwa ni kurathia atia ona uhoro wigie kahwa ni njui uhoro wigie ngirigaca kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku thina tafadha itu yake era kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku jaga mugena muthenya mwega muno mwageithio ni Nyokabi aranjira Nyamaki mayothe is listening na kaja mwe ndugu muno say to Mount Kenya. He's my brother. We have come from very far. Asante sana Nyokabi jabaira drari kanitha wa St Mary's Kaiba kuria mwena wa Ruko na he how shopping center Ruko shopping center handu hetagwo kwa dusi maigete TV haria ndiumaga hau ekoragwo inoro rutha ici ndero hayurite ka matwetereire. Asante sana mutindie thayo mungirori magukumia na Jehova Ngai amurathime.